Mr. President. Thutha wa makĩria ya mĩaka 28 ya kũgeria gũtongoria Kenya, mĩto yake ĩkĩringaga ihiga o hĩndĩ. Raila Amolo Odinga ũrĩa ũreyanĩrĩire ta mũrũthi wa Afrika arerekeirie ndurumeni yake koridoni cia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika igĩrĩinĩ rĩa gũtongoria Commission ya ngwatanĩro ya Afrika. Ota mũtugo ararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ndĩ ũhotani ndũrarĩ mwena-inĩ wake. Hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩcibao gĩake kĩa mũthia ũteti-inĩ wa bũrũri. Profesa Macharia Munene ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mwathanĩre oigĩte ona angĩrahotanire ndangĩratiganire na ũteti, na ũguo egũcoka kĩharo-inĩ gwĩtokoyania ũteti-inĩ wa Kenya. No angĩrauga ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ena arũmĩrĩri mamwĩtĩkĩtie ta gakai. Nacio na hĩndĩ ĩyo arakampĩina marauga ona athiĩ kũu ndarĩ kũndũ arathiĩ. Nĩtwo marauga nĩ mũkarũgamia mũndũ 2027. Kari ũngĩ mararũgamagia. Kuoguo we gũgĩcoka kĩharo-ĩ ambĩrĩria kwĩrorera na gwĩciria nĩ atĩ angĩka agunĩke makĩria. Profesa Munene oigĩte arĩa marameragĩria matagĩturwa kĩa Raila kĩama-inĩ kĩa ODM nĩo marĩ haceke, kuona rĩu acokete na mayo ma gwĩkĩra kĩama gĩake hinya, na amwe a arĩa marahĩahĩaga gũtongoria kĩama kĩu macokete Baraginyo kwarĩra ndama ciao. Ndarĩ atĩ gũtuĩka mũtongoria wa ODM tondũ ODM nĩ Raila na Raila nĩwe ODM. Aya angĩ nĩ kũgemia Anyang' Nyong'o. Ndio aragithia kũu akiuga rĩu tondũ ndikoneka ta ndĩna thĩna rĩ ndatingĩra Anyang' ndo ndai na pahu ona badi gũtirĩ mũndũ na pahu Nyasifuna othe megwĩka ũrĩa Raila ekuga mende kana matikende. President William Ruto ũrĩa ũreciragia nĩ agĩa na mũnyaka wa kwĩgwatĩra itarũ iria inyitaga Raila mbaru hoka nĩ ũteti, rĩu arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kwandandũra thirikari yake ona makĩria, kuona Raila ayagwĩtia iturwa makĩria thirikari-inĩ nĩguo ũrata wao na president ũthiĩ na mbere. No manyitane agĩkorwo Ruto nĩ egwĩtĩkĩra maũndũ mamwe marĩa Raila ekwenda. Ta heo nuthu ya thirikari kĩruta kĩgũgwe ma PSS meherio ingĩ akĩnĩ arĩa arenda na ma CS mongerereke kidogo ikiruta kĩgũgwe. Kũringana na Macharia Munene, mũtino mũnene ũrĩ kũrĩ speaker wa bunge Moses Wetang'ula na mũnini wa president Kithure Kindiki. Profesa oigĩte ti kĩama kuona aya erĩ makĩeherio, makĩria rĩrĩ kũrĩ na ngucanio cia nĩ mwena ũrĩkũ wa kĩũteti ũrĩ na ambunge aingĩ. Kota ũthiũ gũtuĩke rĩu ona ambunge nĩ gũcenjio Wetang'ula behere nĩgetha hagĩkorwo mũndũ wa Raila ũrĩa ũrakĩgwĩtwo Tinda Molo. Akorwo ti ũguo Raila nĩ kamiti cia bunge ciothe cigĩkĩrwo andũ a Raila nĩ atongoria gĩruta kĩu ũguo na mũno Kindiki agĩetherwo njĩra kana kĩũrio ehere nĩgetha bũrũri ũgĩathĩke. Na rĩrĩ kũrĩ na ndariri cia gatiba gũcenjio nĩguo kũgathĩkwo gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kumana na mendekithia ma kamĩtĩ ya NADCO. Profesa Macharia oigĩte gatiba ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio nĩguo mũndũ ũmwe agunĩke. Angĩkorwo no kũhoteke Ruto eherio rĩ na Ruto eherio rĩ atuĩke nĩ gũtonya rĩ ũhoro ũcio no ũmũkenia. Rĩu na nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩria kũmwĩra we ũka tweherie mũndũ ũyũ wĩke atĩa. Ti atĩ nĩ Kindiki atonye nĩwe tũmweherie mena Kindiki ũtonye. Na ũhoro ũcio ti mũru mũno agĩciria. Kwĩna ũndũ ta ũcio. Ũhoro ũcio wa NADCO ũrĩa akiuga atĩ nĩ ũcio rĩ maũndũ mamwe nĩ mawana. Tondũ gũthondeka katiba nĩ ũndũ wa mũndũ rĩ nĩ mahĩtia manene mũno. Makĩria ya ũguo, Profesa Macharia Munene oigĩte president ayagũkinyũkia ikinya rĩa gũtiga a Kenya aingĩ magegete igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa gũthiminda ũrata wake wa kĩũteti na Raila Odinga nĩguo kũmũhoreria na etĩkĩre gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ndahe mũtumia gavana na kũrĩa kwa iria-inĩ icua-inĩ Gladys Wanga no ũcio nĩoneka atangĩtuo namba 2 Kindiki ehere nĩaragwĩcia Kindiki nĩ akĩwe no mark time aguguo rĩu ndũngĩareka no mark time. Rĩu Wanga agĩtukania hihi Raila no ahorere
niwe kila mundu wakwa na ministers maiga no na okay tuguthia amwe. Oho kugwa kwa Raila kihitahitano-ini kia Afrika ni kurituhite ithabu ria mung'ethaniro riria atongoria amwe ngwataniro ya Azimio la Umoja marari nario. Akenya no gweterera megweterera mone uria ngwataniro cia kiuteti kwigariura mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.